kwamba gukinyia ngeithi cia gwitu gicagi. Yes. Kure Rware andu nyendagiria andu cai na mandathi. Na ni twendagia cai na mandathi njega. Ni njiguite ngumo ni njirago no Wahome wa thuku. Basi Wahome akegagira hau na ni tugithikagiriria andu a Nyeri turi hau. Twakimenya uria mareciria horo wa bururi. Na ni nyendaga ocu nundu no ugathiraga haka ndinjiraga gatene kuguru tiko tutikire na andu a Kameme. Na ni njue Nyeri town andu ni mathikagiriria Kameme muno makiria. Na ndingigia kamwe kene nyendaga kumacokeria ngatho. Yes. Ni ndi mundu ureirwo kanitha na ngahonoka na ngamenya maundu ma Ngai ni ma Ngai. 2017 Ngai uria wari gitini no wari gitini 2022. Okay. Na maundu maria mathire magithurano ni Ngai ni amenya uria kurathi na mbere. Koguo ni njendaga gucokia ngatho muno ndu wa miaka eri 5 twarutire wira nao na kunyitirira na kuhoera na ngamoria una andu aria macagurirwo makamahoyagira na kumanyitirira nigetha bũrũri ũyũ witũ gĩthi na mbere. Hau hakonoka niho itaro no rathi ukimenyaga maundu ndathi kimenyaga ni twahana no na ndahonokirio kahinda nice kushendukire ine gatone ndo wa guikana na muhunjia ugikana kasisi no rabate ni ukimenya ndi mwana wa mutungatiri ona gukari o mutungatiri koguo na nigucie toko ni ndarikia wira uteti no goro haria no gatonjoini karibu mwana urio igogona wiga ni muikarithie na andu anye no ramathikiriria maraiga atia maraiga bururi ohana atia maruga ni kuranyitana hanini au hatiri na nganja ndigwicie no mundu urenda kuhenania ungiuga ni kuhuthu kana ni maguta kana ni muturire ni kunyitanite hanini na ona ungithikiriria wathikiriria ni ngwiciria kiria ndingienda kuga horo uyu ni ati hingo ciothe mundu akorwo na option ya gwetha itumi ona yo gukira kiroko ndu wanakorwo na handu rimwe wanahatikwo ni maisha ni uri option ya guikara uriri wi tetereru buge ai umuthi ni ndikugeria na ni kuri option ya gukira na guthii ukauga muthenya uyu ni muthenya ungita mande o muthi ni ngumira nyone kana ni gukwagira ithuĩ ta Kenya no gujiraga andu atu nyuaga na ucai hau Rware ndaikarathi unginegerwo ngirathi ina mai ona mai makoni kuota wina maundu meri no wikare thi wanjie kwari horo wa mai maria 3 quarter matari ho na uge no ureheririe mai macio kana wari horo wa mai maya kuota wina mo uria ugwika ugeterera maria mangioneka so horo wa kurora ngirathi kana ni half full kana ni half empty nini nyendaga twarinda na korwo togori-ini wa bururi nda na korwo thirikari-ini twanageria twanahurwo turi thirikari-ini muno na kaingi ni tutaru ni twendaga kwari horo wa Kibaki muno muthui tuhete giteo kinyo muthi kuma kuria gwitu Rware na ni atongoririe bururi ari president wa gatatu na tukiari horo wa Kibaki turiganagirwo twamucagurire na wave tahanaga 2002 au tukinya 2005 twendaga kumuinukia aturehire referendum tukimwona muthe uria tuigite guku maisha tutirakenio niwe in fact agikinya handu akidisband cabinet yake yothe akimera mainuke akimithondeka ringi kinya kirehe andu opposition getha bururi uthii na mbere koguo maundu ma utongoria ni mathiaga makihatikanaga na rimwe ni tugubatara tuikaraga thi tukarora context tukarora nikio rimwe ndinjiragwo ni nundu ni wari horo wa madari general wa kieleweke na ni twarugama na president na party leader witu kinya twarikia na mwitu twerwo utiungika referendum gwitu gicagi wiragwo we ti guthura twaguthuire na ni njimaige na atumia makaja mushimano ti aguthuire no kuria watu twaraga ri tutingetikirire guthii koguo ni sawa twarikia na githurano giathira na wira wa ajie wa gutuika riu ni thirikari ingi ona ngikotiria urendaga na no gugetuma njuge uguo hau ndauga njugaga uguo very deliberate kinya ndingicera gwitu ndingirie Nyeri ati andu aria meho umuthi ni ndia macagurire no twarikia githurano no ginya tugacora raini twakurira riu ri twajia rugendo rweru aiko ndari na bara nawe gatonye undu wa githurano kia kirariho bururi uri ukoragwo hana twikinya githurano giki kingi andu mari thu mako mari arata andu mari arata mako mahitanitie koguo ni mundu gukua bara cia githurano giki kirahitukia uthi nacio haha mbere ni kindu ndingienda kuhoya andu tumenyerere muno
tugetikira ni warika twanjie rugendo rungi eko hena bara ri twanjie bara ingi eko he urata tugutuma tutume urata ungi agitanyite hau toro hau no turiuka muheshimwa ne kau ni kaundu karia tukuko kamwe tukiaria horo wa Mount Kenya Unity gwenda kwamba na gukuhe pongezi tondu ni njui he kawira gaka keru wa ofisi ya deputy president acha ndire wira ofisi ya deputy president andu matigetekagire ndire wira ucio andu maroiga ofisi ya deputy president nie muthuri ucio weto urigathi agacogwa no agwito gicagi na twenda twaikara bunge nake miaka 5 na ona tuya twaruaga twaherete giteo muno na maingira wathani-ini ni ndari mundu wa mbere kumwira haha ri ni muratu kirire mayo na riu ni nyue mwiho haria ndingihota guteithia one ni undu wa maundu maria twekaga Nyeri undu na tukirwaga Nyeri twekaraga thitatongoria Nyeri atukuga haha ni twenda cancer hospital haha ni twenda bara ikiona maundu macio twahitukagia turi hindi uturathi thirikari-ini no twende mote guthi na mbere antukoretwo tukiaria nake kaingi na kaingi no tetini tugakinya handu ati ni twikaraga thi tukaria mwira haha ni tugubatara twikiona haha ni tugubatara na ni athikagiriria na ni uratongoria thaa ici ri na niwe umuthi tukiaria horo wa ma in terms of adwa kirima ungiurio ugiega thina no muthi gatonye utwike ni wanyitwo ni borithi na ni we mundu mwega ndukaga maundu magitumwo nyitwo no ngihitania na andu na hau uguo utwike ni ugwetha mundu wabate ndaraca ciothe cia thirikari ukirikirio hari gathigacaguo na ni undu woguo he andu twarikia githurano last year hena twacemania nao mari Azimio ngija mheshimiwa ni twahotwo na ni athuri akuru akindiriku twahotwo no riu tukwenda tumenye mundu ria witu we thirikari-ini ino tagurigathi wa gacaguo hario kahonera ri ndari ndiahonete hario kahonera ugetha muthuri ucio umeya muguthi uria menye wa mukumuteithia mumunyitire nundu gitikiu araheirwo ri ni kio riu gitu andu akirima na ninyonaga onake ni amenyaga gitikiu ti giake ni gitu kugo atiri uguo ne muhuhu gutika wira hetwo either an official kana officially o kana unofficially unofficially no tukiuge ni tono riu angikorwo twikaraga thi nawe gatonya na tugacira na ngakuhe point igiri no getikira ushikinyira so unofficially ni ta unofficially ni turutaga wira na muthuri ucio yes koguo na unofficially we wa ofisi-ini acha ona ndire ngira nyumba by the way no ni tunyuaga cai tugacira na gwicirio nake kire gitumaga eke uguo ni riri wanaruta wira na ateti no kagia mundu hete gitio uteti-ini onawe no wende kumenya haka point ri na ni wega wakwa ndimwira horo wa ma haha agatira thi undu haha ni hega haha na he maundu makoretwo magicenjia ndiuga no ni wiki ni njui ni athikiriria andu aingi na agathi akakorwo ni urona nake ni athikiriria hau nake onake ni akwira kaundu taramenyaga position rari nayo ri ukamenya nikio gatuma mwiki oguo no officially ni njui ile atwikaga ndane ikorwo irwa milioni mutumia hete gitio muno witagwo Njeri rugene ni ukorwo akiruta wira ucio riu ni ndarora goguo hera kinga kwaga uri thini wa Jubilee kana ndio thini wa Jubilee ndi ndoima we thini wa Jubilee riko riu akau ni kaundu kangi karandituhira ni undu riu ni ndingenda Jubilee kare rimwe ndingenda Jubilee tukene kiama gia kuruta wira na uteti uria wiho thaa ici ndindi arata me bunge tutogoitwo ni mubunge ungiweta gucurie murata wako muno ni mubunge wa kuria barambala twaragia nake muno na tukeuria Jubilee niyo kiama kiria gia gatatu the third largest party thaa ici bururi waje UDA ucoke uke UDM kiama gatatu ni Jubilee lakini na bunge 30 hamwe na senators na ngeuria kana gacira kare turagerera nikio njeririo horo wa githurano gia thira atonya no ngwire ni ndekarie micemanio mingi muno ya Azimio na twacirire muno kundu kuingi no guti handu twacirire uria tugeka twahotwo na gwiciria hau niho twahitirie koguo twari na MOU nyingi muno cio tugeka thirikari-ini iria egoka koguo na kungihitana ngunjiria andu anyiri marege gucokia ri thirikari-ini nene twagwethera ki handu riu ri haha utukana tuhotwo kuma iguru kinya thiri tutiacirire hau na nikio wona twarikia githurano twambire gutukana twatukanirwo riu na kiama gitu kia Jubilee gitukani gatukanirwo hanini undu wa riri ni twakihotwo twerwo twikare Azimio
kuria bunge wathikiriria wona uria iti cia gayani ri ukona ai na ngagitio tutiraheo guku turi the third largest party hegi tutiraheo ni undu ai kontu aheo gitio ri ungirora maundu maria Azimio Wiper ikoragwo nakio na opportunities ikoragwo nacio kiama thirika kuria bunge no compare to Jubilee nene kumikira ukona hari ona kaundu so tamwacengagwo heka handu tucengagwo fiu na gucia tucengagwo ndu tunethutie haririe umenye ciama iringi cia Azimio cia nakorwo hamwe githwano kingi mari hamwe code mari hamwe NASA ithu ni ithu twetwarire giki ngatutimenyerete guikara upinzani tutimenyerete muno guikara upinzani ndimwe tuhingisha gudi maundu koguo nie ndi umwe wa andu aria marahoya muno ati kiama giki gitu no gikare thi gitongoretio ni party leader witu no muthi party leader witu ni Uhuru Muigai Kenyatta as far as I'm concerned by the way I would want no dukinya igoti ni no guri ugite I wish not to ikare thi ta kiama tushire ta kiama kia Jubilee tutige gwiciria uhoro wa Azimio ndu tukiaria uhoro wa ma twikinya githone ga 2027 I can guarantee you tuyakona Azimio niki tuti jamuishi coalition cithondeka ucia opposition gutire ria akinya githone kiu kingi ungiciria uhoro wa NASA ni yatwikire Azimio ungiciria uhoro wa code ni yatwikire NASA tuti twakorona cithiaga ngari na ciarega gukinyia ukaruta maguru meri ugathi ugekira kiragita egi ugatigana nakio koguo na giki ona haha ithu turathie twikindirite ithu ati ithu turiga twi Azimio no andu aria angi twina Azimio ni manjitie gwibanga muni ararora tungiciria uhoro wa national dialogue ni irathi na mbere kwari uhoro wa magatonya rutwa nakorwo bururi uyu tukirikia national dialogue ino haria mundu wetagwo Ruto na Raila makageithaniria no makageithania no possibility if you know twathire national dialogue ona bururi urathire national dialogue no support national dialogue nigetha maiguane so you assume ni mekuiguana haria mekuiguanira ri matuke ni maikara thi matikane haya urenda twike ono nawe twike ono na thi tweko ni ugwiko o niki kiugia thi na mbere itisiasa cia cijeri so can we be honest with ourselves tuge utatini urathio gicenjagia na ithuĩ ta Jubilee ri tugubatara twibange tumenye haria utati ucio gucenjeria nigetha gikoni tukuremwo ri tukimenya kiama giki ni kiragikinyira haria kiago ni gwikinya tareke njuri to no waiga no urakora na Uhuru Kenyatta no party leader kuringana na uria gugikaire koguo ndona mwaho wa Sabina na gwatia to gwituikaga ngahe mwaho ungi wa Sabina na kanini kega kuria na ni dana gweta no nyende kugweta na ndauga nundu ni haria watho uritha ici kiama giki twina kio ri ni kiama tungiuga twarua ni undu wa kiama kiu muno na twakinya githurano-ini ati tweragwo Ngunjiri ungiuma kiama giki uthi mwena uyu ni tugucokia no gakua na kiama kiu no njigwe uru muno tungituika ati kiama kiu ni gigukinya handu kiahukana uria kirahukana na ni ndorio kirahukana niki ndirona gitumi kirahukana ndio andu maremetwo ni gwikara thi makaraniria kuri na andu makwamite haria hagithurano ga 2022 na hau niho tukweba tuke tucoke na ndienda kuruta mundu nguona uriku ithuĩ ta kiama tukwenda twike tuthi thutha wa hama turikanire githurano kirathirire haria turathie ni ha twenda gwika atia na kiama giki twenda gwikara atia ni twenda gwako thirikari ni wengi gacira tugugerera gacira kari kuni githa twako thirikari ni undu gutie kiama githondeka gugikorwo kirija ya thirikari ona ungirora Kalonzo wa murora tha ici Kalonzo niwe urugamirire murengo umwe wa national dialogue onake no gwibanga areba wathikiriria andu ake marauga aca mumenye riu kahinda aka kangi ni Kalonzo tureka atia riu ithuĩ ta Jubilee ri one tutire na kinya mundu ngirugama ta president thaici ko tugithi 2027 ri turebanga atia tutigire miaka ena right ni tumenye turathie tugakorwo turi haria turi Azimio tucoke na Raila umenya andu agwitu ni matwirire kindu matunda matekuhitha na handu hau anga tutiguthi na ihenya agikorwo tirathi mwena ucio ri turathi mwena uriku kana na ithuĩ ni tugwibanga twikare turi kando tuge aria magacinda ri magatwaririe kuri andu mareciria hihi nigetha kiama kigie na new direction hihi tondu ni agisavite term cia kigire ta president Uhuru Kenyatta abati gukora kiherera utongoria wa kiama wina reciria ta for a fact ni ta Ngunjiri wa Wambugu ndingiurio ndikenaga muno kuona mugathe Uhuru ari barabara gika kindu kihana uteti ta riu muthuri uyu ni muthuri tutite muno ni muthuri wanjirie kuma siasa cia loko agithie regional akiuma regional agithie national
ararikia ari president na arikia tamu igiri na hauta wira turona ona kuri andu mamuhuraga rimwe ni wonaga riu makiuga ina haha ni wageretie na haha ni wekite ona atwana kona presidents angi ana umwe ari ithe wa Uhuru ucio ndeharirie guthie gwathire andu ateharirie tugithie na Moi akiuma na reke ngwire kindu kimwe githomo kimwe ndingenda tuthome Moi arumirwo nerirwo maundu moru kinya gukira uria maundu maria Uhuru arero thaici no Moi no gukira akirire nake akirikia haria arathire acoketie giteo giake giothe uri kuheo opportunity ya gutongoria bururi kuma Kenya yathondekirwo no athuriana atano mekarire gite kiu 5 out of 50 million people uri kuheo responsibility ya gwikaria gite kiu umuthi mugathe Uhuru angienda guthigitha thirikari ino no amithigithe na ngimithigitha niki nundu nioi uria bururi uyu uhana na uwe kuma na thini au uwe kuma intelligence au uwe kuma miaka 10 ni miaka mingi muno. In fact at this moment in time I suspect Uhuru wa thirikari na bururi uyu kinya gukira Ruto haria turi thaici undu we aninete miaka 10 Ruto ni ndiani na mwaka wa mbere but ogitara ali DP na DP no DP re atulie ne hego do meisa intelligence every day no menye kile gitumaga kigayanagia president na deputy tikanya kanini wadaruraga budget ino irahitukire juzi ino supplementary dona besha cia president ni 9 point something billion na cia deputy ni 4 point something billion ukakimenya mawira mao matiganaine functions here mawira mao matiganaine na nikio gitumaga uyu akoragwo ari mutongoria uyu ngine assistant yake. That is actually what the constitution says. You are the president, this is your primary assistant. So at this moment in time ugikorwo wikarire giti ona tweherehe president ona anieta mubunge platform mubunge wa Nyeri atonye ndingenda kugia mubunge uri ho thaici kumuthigitha ndingimuthigitha fiu niki no ni ndekarie gite kiu miaka 5 he kundu kuingi muno njui thaici ona ndari aramenya he fara datigire ndoria handu he project datigire handu na tokora ndari aramenya ndoritie right koguo ndingenda kwaje kumuthigitha ngiuga na mundu gutie wira araruta mundu uyu ri koneka true tondu mubunge we totally arija mubunge wa ile handu haku arija totally yes but the president ndagirwa arija he handu atonye ndirenda tunyitane okay ndirauga ati ndoi no ndirauga Uhuru nioi aliona mbere okay right enamiri athondekire tutie twakinya handu ati thirikari igatuika ni mundu andikitwo wira hindi ya Uhuru ario wira-ini mundu ahetwo gaturu fulani hindi ya Uhuru ario wira-ini right structure ndira president agigatuika ni akoya structure ya bururi ituike ni yake fiu ona Uhuru ri aingirire structure iri ekari na structure ya Kibaki hakuhi miaka 3 igacenjia ona Moi uria twaingatire na tukimuhuraga na ndoro tugigacenjia structure yake ya thirikari ituike ati ni atuika ya Kibaki ndacinjie na mwaka in your view na miaka maybe 2-3 years na ndiruga uguo nigetha defend thirikari ndio uguo ni ngenda kuonania the importance ya mundu uria uma gite-ini kwamba kweherera okay nigetha mundu uria uyungi wi gite-ini ri eke mahitia make tanyitirira o hau tondu hau niho tukwambiriria mheshimiwa twambe tuthie mohoro-ini tondu thaigirire cia rugama no ririkane no turathi nawe na gukumurika ithio no twenda gukunengereria bia tugicokereria tukumurikia ringi we tuko tugethana na muhotani ungi na thimu nigetha tumenye kamaji kakaria aramukira uguo we urathio haria thimu